ndagika 15 na icio nicio tukuhuthira ndagika icio 15 ukorwo tukiurania ciuria icio ndoria mheshimiwa Duarte Njuguna kuma kule mwena wa Thika na ndikuria mari gucoka hari we mheshimiwa hekire kiu ndakuria kigie maundu macio ma no tuhote kubanga ciuria icio cia BBI he watho urari hau mbere urathaganĩtio wa maundu megie BBI no wathondeketwo ni mũmbunge Cheptum Waithinki ũrĩa ũrarĩ mũikarĩkĩte wa kamĩtĩ ya maũndũ megie kĩwatho no rĩu nĩranengerirwo ũyũ wa gũkũ gwitũ Central kũrĩa Mũrang'a ndikani Mũrang'a nĩ Kangima na nĩ gũkorwo akĩrũgamia nyamũ na nĩ menda kũgarũra mauge nyamũ ĩkorwo nĩ ũkauga nĩ yes kana nĩ no hau mbere ĩrarĩ atĩ ũka-isolate ukauga A B C niĩ ndĩrenda hana na nĩguo deputy president arenda no tũhote gũkinya hau tondũ mnauga hau nĩho gũkorwo akĩrehe kũnina maũndũ maya megie ũthũ wa kĩruti wa ohingo mũno makĩria thĩinĩ wa BBI kana thĩinĩ wa referendum. Reke tuge atiriri tugithi horo wa aramita multi-purpose is it mod choices or something like that referendum okiuria gikorio nema ukaheana anja yaku hau ito referendum question tumita referendum question nema na referendum question ikuragia atiriri tari gukorwo twathii na mawatho ma thini kana wendekithio cio BBI riria tugathii referendum whether ni April kana ni June kiria ugakorwo kiurio ri ni ati kana we ni kwenda mawendekithia mari macio na njira ya hamwe na njira ni mendekithia macio gutire ati riu ningi o toigia you see ti hindi ciothe tungikorwo tukienda maundu mothe ina wa viva ko ni twagirwo ni gucompromise aga ni mamatira but it is good it's a give and take tondu turenga atiri twareherwo referendum question ri tugakorwo tugicokia yes kana no riu we no nginya ukorwo wina murugamo uge ni thomete BBI na maria maingi methi BBI ndiramenda ugekira no ukaiga na kiangia kaiga ni thomete BBI na maria maingi me BBI ni ndiramenda na angikorwo he maingi urenda ugekira yes nona taru nie makite muno ni kumenya ati mugathe munini wa president maundu maria araigire ni maundu mana of all the nini BBI maundu maria mothe me BBI kuringana na munini wa president ni mega tiga maundu maigana no understand ati maundu mothe ni mega aka support ginya kugia 90 kuringana na fair representation akimita no maria tume BBI atarenda we ni maigana no mwe ni uriku umwe ni wa kindu gitagwo ombudsman wa judiciary nona the same judiciary ya maigirere the oversight accountability ndarenda nona na tumaundu tuki hihi twa women rep na kadhalika you see those are very in fact ni iratathi rimwe ria politics ni page imwe ya management ya political affairs thini wa bururi uyu iyo gwiciria no yorehete thina otherwise maundu maya mange mothe o to ria araiga ni mega na ni mega kwi waji na pressure ni politics ira na gwiciria ni pressure wena araiga na ndi muthikagiriria tondu ndi musupportete onake tondu na no ndakimuthukirie na ngauga atiriri ni wega tukauga atiriri mundu mothe ri ti mandu eri kana atatu we thiini wa mucemanio uria urarika ri hewa Wanjiku uronete no leaders yake hewa Wanjiku wonire atitwo otire Wanjiku wonire atitwo no atongoria riku na tukaiga atiriri angikorwo kwina atongoria marugamirire Wanjiku mwena uyu ri na angi makarugamirira mawendekithie ma Wanjiku wa mwena uyu ri ona mundu mwe ta mawendekithie ma Wanjiku wa mwena uyu nero gwiciria aiga consensus na ri consensus atiri ndingihota gukorwo igikinyanirio ati maundu mothe makorwo kuringana we kama maundu maya mothe urenda ona wenda kwanyu guthie kioro gigekirwo rani gikirwo BBI it is not possible ni u compromise you no uthie diakwo not necessary gikirwo ra barabara ya rami tiguo tukaiga atiriri reke tukorwo na referendum question itaratinde kigia reke ni andu anini muno mena mathaa ma uthie kuoya iratari nona mahane tari kigerio mareka
ati ni urenda ombudsman wa mbere ona mundu ucio rigi ndarama ya ombudsman niki nyamu yahota ni gutire hindi na ni cost ri tondu ni okira thauru na nabio tondu na ithu tutingitikira riri tutingitikira korwo ikaratathi-ini kamwe wa mbere ndingikorwo ikaratathi-ini kamwe hata kuhingisha tu ni kuhingisha andu koguo ri no nginya hakorwo riu ningi ta mbaro ihana ta githurano what are we doing ni cost tureka atia o cost iria turaiga ni geke atia koguo ri uiguithanie ndirakirega ri tondu gukiri decision makers no njugi atiriri ni hakwa ni no nyende referendum question imwe irajuria mawendekithia maukana ni kwenda kana ndikwenda koguo ni agikorwo ndirenda ngathia hau na karamu gakwa njikire ki ndikwenda okorwo ndiramienda ngekira karamu gakwa njikire ki tondu maundu maria me BBI bwana kama no gwire ni mega muno no ni gukuringana ni uramauga na hihi uyu uramauga ri ehocetie ha na andu aingi nginya aria urona atongoria a Mount Kenya magibinga BBI no kwihenda na tio oge muno gukikira andu aria angi na tio Kenyans more Kenyans than others mundu ni agirwo ni kwiyuria atiriri am I the only Kenyan am I better than others decision yaku weri no njega gukira ya Kenya aria reke tutige kuona Kenyans ta maria ki tiguo tukauga atiri na tondu Kenyans tia kiguri ni marahota guthathaukirwo ni maundu uria mekete atia maiganite na ngikorwo ni undu urarehe taru besa thini wa Mount Kenya region leaders ni magirwo gukorwo mekini muno tondu andu aya ni mahuraga andu o hindi ciothe riria Mount Kenya renda ku benefit no tukahurithanio mitwe turaingaria Mount Kenya tukagia na njahukano taru gicigo giki ni kiahukanite muno tondu andu amwe tu mararoda ciao makienda gutengeria tukigo kia Wanjiku na niho kurenga hanini tu rege president yaretha gacira ga guthondeka maundu maria mahitanire tu rire icigo cia bunge ningi cia kagoero kuringana na census ya 27 ya 98 taru reke ngurie kama ndegwire nginya president akiuga atiriri deputy president akiuga ati he icunjĩ imwe cingĩtunywo icigo iria irekiritwo ciheo kũndũ kũngĩ ta Wajir na kadhalika ngurie turenda representation ya mũgũnda ya weru kana representation ya andũ reke tukorwo tukiaraniria na conversation itari emotional nona na tutigaga tu kuhutia Wanjiku ngoro ati riu kindu kiria rigwe na hau no turahutia tumwire atiriri ithu na nikio politics reke ngwire politicians ni mamenyaga ndari horo wa iria Wanjiku ni ahutio ngoro ndari horo wa kahawa Wanjiku koguo ndamwira horo wa kahawa na macani na iria maundu mara mangi ndangiamba gwiciria na concentrate ki na macio tondu wa muhutia ngoro no turamwikira riri meciria makuona wega wake wo muthi na rucio roke we agikorwo renda kuona wega wa Wanjiku muthi hena Wanjiku wa rucio na wega wa Wanjiku wa rucio no kinya naguo wiki atia uroro tiguo koguo ri tugia atiriri icigo iria cirehetwo thiini wa Kenya na in fact no gwire initially BBI yarirehe kindu gitagwo parliamentary system no mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta in his own wisdom akiona kungihitia kuhituke parliamentary system ithu twitharurire rwa Gikuyu tutire na numbers because we are not well represented, we are not fairly represented in parliament koguo tugicokia maundu mothe bunge andu aria mangiriragira kioro ni Mugikuyu kana muingi wake wa Gikuyu wa Mount Kenya na nikio in his wisdom arona ni wega wa mbere tuheo izigirira nyingi twambe tukorwo na numbers niguo undu uria turenda twita ruriri rwa Gikuyu na murimo wa Mount Kenya ni tugakorwo tukihota guthii kuria bunge twina numbers na tugeka atia tukahitukia tugacira twi hamwe na tugeka atia tukahitukia as opposed to andu aria firu thaici me murima Kenya leaders aria nginya mataratu lead in the right direction marehete njatukano na ni undu wa kiuteti na wiendi wao na njira ngwenda kuwa kwina uhinga mutaratara urari thiini wa bunge kiumia giki wiki macani na uracirwo nginyagia hakuhi thaa thita cia utuku na kurerikana ni kurari na bunge gicunji kinini muno makiria aroirwo Gikuyu na kuria majani marimagwo nio mari nginya mathaa macio mutuku ukirikana he mubunge wa Peter Milio Thiamu atindikire mutaratara ucio nginya ukikinyanira ona rĩngĩ tũrakĩaria mũno maũndũ maya twaria ma guaranteed minimum itatoko tũramarĩna kana na matirĩ thĩinĩ wa ngoro citũ na wendo witũ reke njuge atĩrĩrĩ ũngĩrora thĩinĩ he kũrĩa ĩrarĩho ya one man
one vote, one shilling thini wa Senate. Gwathire atia. Yaregire kuhituka maita megukire 10. Gitumi ni ati marora rurire rwa Gikuyu kana Mugikuyu handu aruma na gisigirira giki kia Mount Kenya. Nikio kia benefitaga ki? Muno tukihuthira kindu gitagwo population. Nona tondu turi aingi twina na tugetikira. Twina numbers. Ekirega kuhituka ginya na kuhindeo kwari na kiereweke na takataka andu aria masupportaga deputy president na aria masupportaga president na aria masupportaga deputy president no gwire mari muraini wa mbere wa kuhura agenda. In fact ni magayukanite gicunje kimwe kia andu atongoria a Mount Kenya magisupport one man one shilling one vote o acio maraina rwimbo rwa deputy president he agithini wa rwimbo ru maraina rwimbo tofauti magaiga atiriri ithuĩ twaikara thĩ nĩ tũrona Mount Kenya mathiĩ hao tondũ nĩ aciri na niĩ reke ngwĩre no cari tondũ tũhũraga mũtongoria witũ no Mount Kenya tũhũraga karĩa ge gaitũ na ngwĩre reke ngwĩre cirĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi ithuĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi na reke njuge atĩrĩrĩ nĩ tũrĩkinya handũ hamwe ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũhũrana mĩtwe tũthiĩ na mbere na kũgayũkanio na twĩtĩkĩre twatũkanio biũ no nĩ harĩkinya handũ tusarie njira ya gucokanirira na tukisaria jihad njira ya gucokanirira na ndire mundu mugona ndire murathi akora too late it will be very late na tugakorwo tukirira ona ithuĩ kino na ngwire andu aria mara take things for granted ati mundu tondu ni agurwo na tupesa tuigana ona toro haria Karen aheo mbeca etikira kuhura ruriri rwake etikira kuhura mutongoria mararia ruthiomi rumwe mundu ucio ni murume nginya ria maithe maitu na ngwire ni mathie na mbere kuhurithania Gikuyu ni mathie na mbere gwitua njamba cia ruriri mathie na mbere no muthenya wao ni uriuka tumere matitwendeire wega tondu angikorwo he mundu ukore one man one vote one shilling yaga kuhituka eto ndia kihitukie uria yagirire mukareheru isigirira nyingi thini wake wa central niguo kurehe uthii wa na mbere wa matura na gukorwo na fair representation no rĩu ona cio matirenda o na njĩra nguhĩrĩ nĩkĩ marenda gũtiga mekĩra Wanjikũ atia tondũ mũndũ aigua atĩrĩrĩ atĩ referendum nĩ njega no ndĩgekwo thaa ici ĩgekũhe gĩthurano koguo maũndũ mothe mega-rĩ maga-effectwo kuma 2027 tondũ na njĩra nguhĩ nĩguo marakiuga koguo tũgweterera nginya 2027 nĩguo andũ arĩa marenda gũtuĩka atongoria matuĩke no Wanjikũ iria rĩake macani make kahũa gake mabarabara mathibitarĩ metererio mĩaka 10 ĩngĩ atĩa kana ĩtano ethire oya ndagĩka ĩmwe tu ina tũtiga ndagĩka ĩmwe tu na no gũkũnengera ũrore kamera ĩrĩ no ũgĩũka ũndũ karĩa ũkĩgwĩta ka ndagĩka ĩmwe na ndũgakiri ndagĩka ĩmwe reke njuge atĩrĩrĩ Wanjikũ harĩa arĩ agerie mũno onokorwo document ndĩmũkinyĩire akinyĩrwo tu nĩ information ĩrĩa yagĩrĩire kana maũndũ marĩa mothe magĩrĩire megiĩ BBI na thaũkĩrwo na ataũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mekĩ na ndagathikĩrĩrie mũndũ ũrenda kũgayũkania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ andũ amwe mendaga popular politics no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mararehe thĩinĩ wa Gĩkũyũ koguo tuge atĩrĩ mũndũ ethomere a make decision arore maũndũ mau mothe kana kũringana nake nĩ mega kana ti mega ndakero ũhoro wa cost ya referendum tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega gũtirĩ ona biacara wendete ũgũkĩ-invest tuge atĩrĩrĩ mũndũ ethomere ataũkĩrwo rĩ gũtaũkĩrwo rĩ nĩ akaheo kamweke either etĩkĩre kana eke atĩa arege no ndaka vote kũringana na ũrĩa mũtongoria wake wa ũteti ũreka atĩa tondũ ateti aya nĩ tũmoĩ ti leaders they are just politicians gũtirĩ mũndũ ũratũrindi tu anyway no tondũ rĩu ũraingĩra thĩinĩ wa politics theory ũrona nĩ ta wĩna makinya macio ma leader ũkĩmwĩra atĩ ũkĩrĩki no wĩ thomete niĩ hakwa nĩ thomete na nĩ ndĩra support na twĩna project ya gũthiĩ door to door collect signature nginya ũmũthĩ gũthiĩ tũratũ-collectire nginya ira na nĩtũ-collectĩte gĩcigo gĩa Thika kura nyingĩ mũno na Kiambu Gĩtharat na njuge atĩrĩrĩ niĩ hakwa personally nĩ ngũkorwo ngĩunga president Uhuru Muigai wa Kenyatta gũtũrehera development tondũ nĩonete kabere na no ngwĩre ũguo na andũ makaria rais Muigai Kenyatta nĩonete kabere kau gweka atĩa gakinya
nĩ ngatho ciuma Ndwati Njuguna umĩte kũrĩa mwena wa Thika nĩ mũtongoria wa mũingĩ na no arakĩenda ũtongoria kũrĩa Thika na nĩma na yoneka ena mbũthĩ cia ũtongoria arauga ũteti kando tũrore maũndũ ma rũciũ rwa rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ arauga gũkinya harĩa twĩrĩtwo rĩngĩ Fude ũkĩoka kahora barathi nayo yambere kwa magũrũ ĩrũ nayo yũkehetũkĩtwo rĩrĩa ningĩ gakĩhetũkwo nĩ Fuda barathi yambere gũcokerio magũrũ ĩgacoka yoneka nĩ gagĩkinyĩra Fuda ũcio nĩ ũraigua akiuga maũndũ megiĩ equalization fund na maũndũ megiĩ kiu watho ũcio ũrarĩ mbunge kwa gima ĩrarĩ mbunge ya mbeca cithi kũrĩ andũ no ti kũrĩ rũnyanjara kũndũ gũtarĩ na andũ yoneka na mbũthĩ cia ũtongoria nginya twambe twĩkĩre gatumo megiĩ Gĩkũyũ rũcinĩ ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩgetha gũthoma ndũmĩrĩri ciaku nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũhanyũkĩtie ngĩcokeria ngatho Ndwati Njuguna nĩ ũndũ wa gũtũnengereria maũndũ megiĩ ũthathaũku wa riboti ya BBI ona ngũcokeria na kũrĩa ũguo kwĩra wa bata mũno makĩria na wa mwanya wĩthomere ũtaũkwo nĩ marĩa me thĩinĩ wayo wone kana nĩ aca ti ndio horo njitoka mau wanya Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.